Tabarĩra ĩyo ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria ciana icio mathomo-inĩ mao nĩ ĩteithĩrĩirie gwethera ciana icio thukuru kaunti-inĩ ĩyo ya Naikuru ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmahotithia gũcokereria mũtũrĩre wao. Mũmbunge wa Bahati nĩaugĩte tabarĩra ĩyo ĩkũmateithĩrĩria harĩ kũrĩha thukuru, kũmagũrĩra mabuku oro hamwe na nguo cia thukuru. Tukashirikiana wote, tukakubaliana tusaidiane, kila mtu akachukua nafasi yake, atasaidia nini? Nĩathiĩte na mbere na kuuga atĩ tabarĩra ĩyo nĩ ĩheanĩte mandagĩtarĩ 17 arĩa megũteithĩrĩria arĩa mahonokire mũtino-inĩ ũcio wa Solai na kwamũkĩra ũrigitani mwega. Mũmbunge ũcio nĩorĩtie andũ a wendi mwega meyumĩrie nĩguo mateithie andũ 223 arĩa mahonokire mũtino-inĩ ũcio. Huu ni mkono wa Mungu wa kuweza kusaidia, na ningeuliza pia wanasiasa wengine na watu wengine wajue kuna siasa hapa duniani na kuna siasa ya bingu. Hii ni siasa ya binguni. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ Diane Warwick augĩte mandagĩtarĩ acio megũteithania na arigitani a bũrũri harĩ gũteithĩrĩria arĩa mahonokire mũtino-inĩ ũcio wa Solai. We've brought many teams every year to come and provide health services. We believe that's our calling. Mũtongoria wa Mizpah Ministries nĩorĩtie arigitani merutĩre harĩ gũteithĩrĩria andũ acio gũcokereria mũtũrĩre wao. Arĩa megũteithĩka na tabarĩra ĩno macoketie ngatho nyingĩ makiuga nĩ megũteithĩrĩka harĩ tabarĩra ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Wangarĩ wa Mwangi.